Mwiroreri wa television ya Kameme TV ndakugeithia na ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umuthi ngehoka muthenya waku wa keri no watinda wega muno makiria na ithuĩ twatinda tugikumathira mohoro kuma kundu gutiganite nigetha tukumenyithie muthenya wa umuthi uria bururi wa tinda ukigariura thiini wa kona ciothe cia bururi wa Kenya ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro no mbere direct twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. Ruhonge rwa Global Fund Kuria Kenya rwena ungumania ruhonge-ini rwa KEMSA riri maheanite ciringi bilioni 48 cia kurua na malaria ro umwe na TB na mukingo. Uhalifu unabadilika siku baada nyingine, ndio vile tunaona inaathiri maafisa wetu. Borithi makiria maigana rimwe mari thibitari-ini citiganite makirigitwo mathina ma kimeciria. Igoti itogeru kuga itua ria cira wa Mũrwate ritingĩhũthĩka gũtuithania macira mangĩ otiga macira ma njũragano. Aibu kubwa. Kama tunaweza fanya mashindano ya safari rally dunia mzima inakuja Naivasha, lakini dump site tunashindwa ku-maintain. Na ikaria karai Naivasha guteta nĩ gĩko kĩrĩa kĩrĩ itũũra-inĩ rĩu makiuga nĩ mambĩtie kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Wagaki wa muthoni niwe tugukorwo tugiteithania nake thiini wa njira ya wathiriri na njira ya ciiko na no ukorwo kiaraniria hamwe nanie kuhitukira Kameme TV Kenya ucio ni mutambo witu wa Facebook wakwa mundu kiumbe Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 tukorwo tukiaraniria thiini wa mutaratara uyu wa mutamburuko wa mohoro. Tukibariria ni ati bururi wa Kenya ne wamukirite kigina kia muigana wa ciringi bilioni 48 kuma kuri ruhonge rwa Global Fund na iria citanyitwo guteithiriria hari kuhurana na mirimo ya malaria, TB oro umwe na murimo wa mukingo. Mbeca ici itiukite oro uguo amu ile na mikana mirito kuria bururi wa Kenya uhetwo muno makiria mikana egie uhuthiri wa mbeca ici na ningi maumirira ma ungumania ruhonge-ini rwa dawa rwa KEMSA ni megotwarithio na mbere. Kenya yahota kumwo mbeca muno makiria agikorwo ungumania huyo ndukung'ethanirwo naguo na muno makiria hari ciringi bilioni 31 na iria Kenya irabatara hari kurwa na king'uki kia murimo wa COVID-19. Wanjiru wa Foro no ratwambiriria na riboti ino. Bururi wa Kenya ni umwe wa mabũrũri maria mamukagira uteithio wa kigina kuma kuri ruhonge rwa Global Fund na kuma mwaka wa 2022 bururi uhetwo uteithio maita 25 ureni wa muigana wa ciringi bilioni 100. Muthe girimiti gatagati ka honge itiganite na ruhonge rwa Global Fund ni kirirwo kuria bururi wa mukirire muigana wa ciringi bilioni 48 iria igukorwo ikihuthirwo kwa ihinda ria miaka 4 gukorwo ikihurana na murimo wa malaria, TB na murimo wa mukingo. The Global Fund has stood as a reliable funding partner for low and middle income countries across the world in improving human health and saving lives. Global Fund investments in these countries have saved more than 38 million lives. Kuringana na Mark Eddington uria niwe murugamiriri munene wa ruhonge ruru rwa Global Fund augite bururi wa Kenya ni utanyitwo gukorwo kimurika mathina maria makoretwo makiyumuria maungumania ruhonge-ini rwa KEMSA na gwetha kihonia gia gutigirira ndugamano iria ikoretwo ho ruhonge-ini ruru guoka ni urekereria wa dawa ni atuithanio. We look forward to the support of the Honourable Cabinet Secretaries for Treasury and the Ministry of Health and the Board of KEMSA to work with the OIG, the Office of the Inspector General, to address issues that arise during the ongoing audit, as the Global Fund's future decisions will be heavily guided by the findings and the recommendations arising from the audit.
Ona kuhana uguo, Ministry ya Ugima wa Mwiri kuhitukira mutafariri munene wa mihango Rashid Aman niugite ni magutigirira kigina giki ni kiarutithio wira niguo arwaru a mirimu ino magunike, akiuga mirimu ino ni cokete thi guku bururi-ini kurumirira uteithio wa dawa cia ARVs neti cia gwithaitira rwage. Aman akiuga mweri muhituku bururi ni urandikire marua ma kuhoya uteithio wa muigana wa ciringi bilioni 3.1 cia guteithiriria bara ya murimu wa COVID-19. We hope to achieve comprehensive prevention, treatment, and care for people infected with HIV, TB, leprosy, lung disease, and as well as reduce malaria incidence deaths by at least 75% of the 216 levels by 2023. Bilioni ici 48 ikugayanio gatagati-ini ka ministry ya kigina iria ikwamukira bilioni 29.4, ruhonge rwa Amref rukwamukira bilioni 7 na ruhonge rwa Mutharaba Mutune rukwamukira bilioni 7.6. Ngiribotera Kameme TV, retorokoni wa Njiro wa Foro. Thagio Njiro wa Foro ni undu wa riboti iyo. Tugithie na mbere ni ati gukinyiria riu makiria ma maabitha a borithi igana rimwe riu makomete thibitari-ini wa kurigita arwaru aria makoragwo na murimu wa kimeciria. Thina uyu uracungiririo ni undu wa moritu maingi maria makoretwo makigerera wira-ini wao, na kuringana na ataaramu undu uyu niguo ningi ucungiriirie njuragano nyingi gatagati ka maabitha a borithi oro undu umwe na angi gukorwo makiruta mioyo yao. Gicunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa maabitha a borithi nĩ mahũthĩraga ndawa cia kũrebia na kũnyua njohi, kũringana na riboti ya rũhonge rwa borithi na anyiti itemi a ũgitĩri. Kũringana na ataaramu a thĩna wa meciria na maabitha arĩa mahingũkĩte ngoro, ũndũ ũyũ ũcũngagĩrĩrio nĩ moritũ marĩa maabitha a ũgitĩri mageragĩra me wĩra-inĩ. Pata kwamba afisa amekaa mahali ambapo ni pagumu, ambapo hawezi kualika mke ama familia yake kwenda kukaa nayo. Anakaa kwa muda mrefu. Wakati anaungana na familia yake, anapata kwamba ile kuelewana na family kwa urahisi inakuwa ni shida. Ni akoragwo na maundu maingi muno ma kiwira. No eretwo tuku, no thiri kora meitu na mikora na kuu, no rithie kugira andu moshari, no maundu maria makoragwo makiona hindi ria me wira-ini ni maingi muno. Moses Kimenchu ni umwe wa aria managumirwo ni thina wa njohi na ndawa cia kurebia, na ni atutariirie mathina maria agereire angigoka guteithika. Sasa tulibeba pale mbiu tukapeleka kwa sero, tumetolewa viatu na unijua sero si kwa baba na mama pale unakutana na vitu nyingi sana ya unaenda choo hapo ndani, unakojoa hapo ndani, wewe ni mhalifu. Thutha wa gutorania bare no na gutuanga menyororo, Kimenchu riu akoretwo agiteithiriria aruna ake hamwe na muingi gwithema ugwati uyu. Hii ripoti ya askari kuuana na kujongana, hii yote ni mambo na mental issues. Haijaanza hapo. Ndio sababu tumeita county commanders wote kwa hapa tuwaeleze, wasikize. Watu wakuwe na another year. I always say, hear what they say, but reason what they don't say. Unyui wa njohi gukira githimi na ndawa cia kurebia ucungiririe maabitha a borithi kuraga nao ene, kuraga muingi undu umwe na endwa ao. Kulingana na kazi yetu si rahisi sana, kazi ni ngumu. Na za zingine kwa kuwa hiyo kazi ngumu na ile vitu tunaona wakati tunaenda kuattend pahali kumefanyika ajali, hiyo saa zingine ina affect maofficers kwa akili yao. Tiga njuragano, ataaramu a kimeciria moigite kwĩita kana kwĩyũraga na mũcinga nĩkuo gũtongoretie harĩ ikuũ rũhonge-inĩ rwa borithi. Disorder and very important and access to a firearm. A firearm is a very lethal weapon that one can actually predispose you. Mweri wa mwambĩrĩrio 3 mwaka ũyũ, abitha ũmwe wa borithi mwena wa Kamũkũnji nĩ oragire mũtumia mũborithi thutha wa ngucanio ĩtoĩkaine na agĩcoka akĩrathwo na kũragwo nĩ borithi angĩ, na njũragano ĩngĩ nĩ yacokire kwĩyumĩria mwena wa Trans Nzoia kũrĩa abitha wa GSU oragire mũrunawe na agĩcoka akĩyũraga. You can imagine I'm your bodyguard standing behind you and you are my client, and my client is saying this before the public. These police are useless and corrupt. Nĩguo kũhukia thĩna ũyũ, rũhonge rwa borithi na anyiti itemi ũrigitani-inĩ wa kĩmeciria matongoretio nĩ thibitarĩ wa Chiromo nĩ manyitanĩire nĩguo kũrigita arwaru a thĩna ũyũ. 101 officers that have gone through the treatment at Chiromo Hospital, and 34 have been discharged so far.
So we are remaining with the 67 who are still under treatment. Ndagĩtarĩ wĩ gatũ na mũtaaramu wa mũrimũ wa meciria Frank Njenga oigĩte kũgeria kwĩita nĩ mũgarũ na watho, no akĩendekithia watho nĩ ũbatiĩ gũteanĩrio. Gũtuĩka atĩ rĩu mũrimũ mũrwaru mũrimũ wa kĩmeciria oya no nake atwarwo cero rĩ, ũguo nĩ kuonania ona thirikari kana andũ a Kenya matiwĩra mareka. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Borithi nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩtũhe ũgitĩri na nĩo tũbatiĩ gũteng'erera rĩrĩa kwĩna mathĩna, koguo nĩ mabatiĩ kũrorwo na njĩra nene. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, makiri maingĩ ma andũ na arĩa makoretwo marorete igũrũ cira wa mũrũ wa Tetũ na nĩguo makorwo makĩheo ihera ihũthahũthũ thĩinĩ wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ matũngĩtio igũtha inene nĩ igoti rĩkaru, na ũũ nĩ thutha warĩo gwathana atĩ cira ũcio ndũngĩhũthĩka harĩ kũheana matua mangĩ o mothe. Mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa ũheanire itua rĩrĩ augĩte atĩ cira wa mũrũ wa Tetũ ndũngĩhũthĩka gũtua macira mangĩ o tiga macira marĩa ma njũragano. Kimani wa Ngũnjiri arĩ na riboti ĩno makĩria. Martha Karambu nĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbere kĩa mũcirithania mũnene Martha Koome kuma aiyũkia gĩturwa gĩkĩ, na Koome nĩ anĩrĩirie atĩ itua rĩa cira wa njũragano wa mũrũ wa Tetũ rĩrĩhũthĩkaga tu o harĩ macira megiĩ njũragano, no ti kũheana matua ma macira mangĩ o mothe. The mandatory nature of the death sentence as provided for under section 204 of the Penal Code is hereby declared unconstitutional. For the avoidance of doubt, this order does not, and I emphasize, does not disturb the validity of the death sentence as contemplated under Article 26(3) of the Constitution. Nao nĩ kuuga atĩ rĩrĩ nĩ igũtha kũrĩ ohwo arĩa marakoretwo na mwĩhoko atĩ matua ma macira mao nĩ marĩkuruhanagia itua rĩrĩ rĩa mũrũ wa Tetũ nĩguo mahũthahũthĩrio kĩoho. Koome akiuga atĩ 203 na 204 kĩa watho wa wĩkinaĩ nĩguo ũraheana mwerekera atĩ itua rĩa cira wa mũrũ wa Tetũ rĩtingĩhũthĩka o tiga harĩ cira wa njũragano. The Attorney General, the Director of Public Prosecutions, and other relevant agencies shall prepare a detailed professional review in the context of this judgment and order, made with a view to setting up a framework to deal with the sentence hearing cases similar to that of the petitioner. Hamwe na ũguo, gĩikaro-inĩ kĩu kĩa ũmũthĩ kĩrĩa kiuma na acirithania mũgwanja nĩ kĩheanire mweke kũrĩ mũndũ wothe ũtuĩrĩirwo kĩoho kĩa maica gũikia ihoya rĩerũ angĩkorwo nĩ makwenda cira wao thikĩrĩrio rĩngĩ. All offenders subject to the mandatory death penalty, including those convicted and sentenced prior to 2010 Constitution, who are serving commuted sentences, will be eligible for resentencing, including all offenders sentenced to death, as at the time of the decision, which was made on 14th December 2017. Koome ningĩ nĩ eranĩire kũrũgama na acirithania othe harĩ gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ maheo ihoto ciao. Ningĩ Koome nĩ ahinyĩrĩirie atĩ acirithania magũthiĩ na mbere na gũkorwo na wĩyathi makĩruta wĩra wao ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Ribati ĩyo ya Kimani wa Ngũnjiri, njĩtĩkĩria mbe tũtware kahinda gaitũ ga gũikĩria oro hanini, na ũranyandĩkĩra watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na watinda kũ ũranyandĩkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya, Gichimu Joseph Orodomu na kũrĩa gwa Twitter. Twambe tũikĩrie oro hanini. Jinlad Housing Development Company Limited rĩu nĩ makũreheire mid-year offer kũrĩa marakwenderia broti na thogora mũhũre ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 rĩu nĩ 180,000, nacio iria marakwenderia 300,000 rĩu cikũrũkĩtio nginya 280,000. Mwena wa Kĩrĩma Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 rĩu nĩ 250,000. Lemuru Mũtarakwa rwa Mbũri offer nĩ kuma 450,000.
Ginlad Housing nĩ manyithanĩre na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti o kahora kuma ngiri 8 o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0742-819-000 kana 0724-252828 kana 0800-720-819 kana ũmacerere Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika na Victoria Plaza 4th floor room 408. Ginlad Housing, where plots are affordable. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Sasa hivi ni mida ya tatua tatu 100 bonus. 100 bonus nazungumzia nini? Unacheza na 100 yako unapata kushinda mara 3 ndani ya tatua tatu. Nafasi ya kwanza ni draw ambayo inapigwa baada ya kila nusu saa. Na hiyo draw uko na nafasi ya kushinda 30,000, tunakuongezea 15,000, inakuwa 45,000. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrauga Dynasty na Hazara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkevarita in style. Aiyĩtone suga mami mũkawa kĩari oya tuogũtĩka mũrata waku kwĩhitha tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marĩ na kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtũgwa gĩcua kĩrĩu Gichimu county ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra wa kerĩ na mũtambũrũko wa mohoro no ũrathiĩ na mbere ona ũkĩnyandĩkagĩra ũkĩnjĩraga watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya reke twambe tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Rĩu mũndũrũme ũmwe na ũrĩa warathire maabitha erĩ a borithi na mũirĩtu ũmwe nja wa kĩrabu gĩa Quivers kĩrĩa kĩrĩ barabara-inĩ nene ya Thika Road gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mũthaiga nginyagia mũthenya wa rũciũ. Mwena wa thitango ũrenda mũndũrũme ũyũ ũretwo Dickson Jaja Mararo akorwo akĩhingĩrwo gwa kahinda ga thikũ 14 na nĩguo ũthuthuria ũkorwo warĩkĩrĩra. Ũngari wa Kamau nĩ arũmanĩrĩire na riboti ĩno na atũharĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Dickson Jaja Mararo ni mũndũrũme ũrĩa ũronekana mbica-inĩ cia CCTV akĩratha maabitha ya borithi na mũirĩtu ũmwe nja wa kĩrabu gĩa Quivers barabara-inĩ ya Thika Road kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũmũthĩ nĩ akinyire igoti-inĩ kũrĩa mwena wa thitango hoire ikio rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo ũthuthuria ũkorwo warĩkĩrĩra. The incident happened at night in a club. The moment the suspect will be arraigned, in the moment that we are charging him with the offense,
The victims will have knowledge of the suspect, and this will bring about objection of having known the suspect prior. Agikia ihoya riri Evelyn Onunga nuri rugamirire wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ni ahithuririe eri gatagati ka andu aya atatu aria marathirwo ni marikitie kurekererio kuma thibitari indi umwe ari o thibitari na uguo ni mabatie kuheo ihinda niguo makorwo marikiriria uthuthuria wao. 3 people were injured. They sustained gunshot wounds. One is critically ill. And I'm informed that one was discharged yesterday. And the other one was charged on the same day of the incident. Mushirithania Zainab Abdi ni athanire Mararo ahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga nginyagia muthenya wa rucio kuria agakorwo akirekerera itua ria kana ni akahingirwo kwa ihinda ria thikũ 14 ceceni-ini ya Gigiri toria mwena wa thitango wendekithitie. Mararo areneanire kuri maabitha borithi muthenya wa ira aumagaritio ni wakiri wake Cliff Ombeta uria uraugire atafanirie giko giki akigeria kwigitira kuma kuri atatu aya kuona matindaga makimurumirira na mari na mithiire ino cuke. Ngiribotera Kameme TV retora koneno ngari wa Kamau. Haya na nishiro gugithie na mbere. Atumia kuma itura-ini ria wiyumirerie ngurika kuria kaunti-ini ya Nyandarua riu nao ni macakaite ni undu wa wongerereku wa ciiko cia unyui wa njohi cia ibango iria ciongererekete mwena uyu na iria citigite arume ao ro ndu mwena ciana cia anake riu cihana ta ciugo. Atumia aya riu marakaya na riu makaya maya mao mokite thiku imwe tu thutha wa mbica cia atumia angi o kuma mwena uyu kana itura riri gukorwo cikihunja nenda-ini cia kiriu makienja gaburi na wira uria wikaine gukorwo uri wira wa anake. Mandukito wa Ng'ombe wa Maina hari na riboti ino. Unduire wa mundu muiru na makiria Mugikuyu ni ati mundu arikia gukua cokaga guthikwo thutha wa thiku nyinyi cia gucakaya na mihango ya kuhariria haria kuhurukio ni undu korogo wihokeirwo mbeu njithi matura-ini ngurani. No kuringana na mbica ino na iria ikoretwo ikihunja nenda-ini cia kiriu kuma muthi wa ira ironania atumia atatu kuma itura ria wiyumiririe ngurika kaunti-ini ya Nyandarua maricemba na thururu gicakuri guku ngiari na theci eri ao mari thiini wa irima umwe akienja guku ngiagikia tiri nake wa gatatu akiharagania tiri uria uraikio kuma mbirira-ini. Ni mbica itumurite ndereti hiu igie kuria arume itura riri mari na niguo kwenjera nja ya kiuria giki turatuma thabari nginyagia itura-ini ria wiyumiririe kuria turacemania na atumia ya Regina Nyambura, Joyce Wanjiru na Margaret Wairimu mari hamwe na aruna ao makihariria irio cia igongona ria mathiko ma umwe wao uria marigainie. Turaugire tukuria nja nginya rithire na tutuike kierereco kuri arume aya itu nigetha mamenye atiriri ona riria ng'ombe kauna no tukairiga na mwaga kureke mbica inyua thuri na anake nituona thina maturako ni turahitirie mutumia kuingira irima turoni turahitirie nigetha na ithu tuge gitumi gia gwika atia gia kuingirira. Thutha wa kuhaririria irio na cai wa muthenya ihinda ria kugagura arume aria marenjaga gaburi rirakinya indi kuringana na atumia aya maitho-ini mao maronire andu hatike ni wira na matari na mwihoko wa kurikia kwenja irima riu ihinda riria riagiriire. Ithuĩ na jeci yakwa turachangamuka twakorire manina cai na marambiria kwenja twamea riu ni riu gwithamba ni kuruta nguo. Haya twera riu ni amwe irima aria angi tiri turute na noguo turekire. Kimarora maitho-ini mao maronekana mari atumia ekeneri na mari na urumwe ta arigania indi kuringana na macokio ma gitumi kiao gwikuruhania na wira wa kwenja gaburi aya ni atumia mari na ruo rwa rucio rwa arume ao na uturo wa mwana wa kahii itura-ini riri. Uria ungi kunyita eha ati morio wani nyitira haha tuhurire gutire auna ng'eng'ana tu na nyundo. Ni morotete unyui wa njohi uria ukoretwo wongererekete mwena uyu ciiko iria marauga itigite arume ao mari ota ciigi gimicini. Mena ruaya meha no aria matangiuka haha king'ang'a-ini meyariririe we uri
wiciragia ati kirabu ni kihinge no ungithio thikiriria uguo ni uri iguaga kiuga rete vile tulivyo na mundu ametwo umutiacia ti nyama mundu atangigia ni kuhanga ni kuhana stress mundu ni arenda bibi ni arenda irio no rio wiki tondu mundu waku agithirire na thirete muoyo ameisha akiwa uhai no na kuri uguo kuhuja kwa bisheno na shira rito itura-ini riri ni undu rarakire wathani wa matura mwena uyu na kure cibu wa itura riri hamwe na munini wake matuhithukire turi mucini uyu guku makenda tutigane na rugano ruru kuona ni ruguthukiria itura riri ritwa na thutha wa urugari kwambatira cibu oya thimu na kuhurira maabitha a borithi indi makinya make maringa ihiga na koga kuguoyohia gitumi gitu gwikinya itura-ini riri kumurika makaya ma atumia aya Thegia ya maya mothe atumia maugite mari na wendo munene kuri arume ao na ciana ciao no indi riu makaruta mukana wa guthii na mbere na kuhitha thoni cia micii yao. Thegia wa bica ĩno gutumura ndereti ĩgiĩ ũnyui wa njohi cia ibango no bica yonanĩtie ũhoti na itemi rĩa mũtumia harĩ ũkũria wa itũra. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Ngũrika kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Aya naigua kũmaka o rĩngĩ tongwĩraga gwitũ nĩ Nyandarua tubia nĩo maraka ciugo nĩo marahũrĩra mĩcumarĩ. Aya na cibo nĩ agũthiĩte kũgiria andĩki aitũ moe riboti ĩyo mamenyithanie mathĩna marĩa me kũu. Aya nĩ mũkwenda thame Nyandarua niĩ. Aya twambe tuthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko rĩu nĩ yambĩrĩirie gũtuthũka kũrĩa itũra-inĩ rĩa Karai mwena wa Naivasha na nĩ kumana na gĩko gĩa kĩara kĩrĩa gĩkoragwo itũra-inĩ rĩu na kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũingĩ rĩu gũikara na wagagu. Kũrerĩkana atĩ kĩara gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gwa kahinda karaya gwa kahinda ka mĩaka 3 na rĩu gĩahota gũkorwo rĩu gĩgĩthiĩ na mbere na kũrehe mogwati kũrĩa aikari aya maroria gĩkorwo gĩgĩthamĩrio kũndũ kũraya na nĩguo kũmehereria ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Wambui wa Njũgũna nĩ mwandĩki witũ nake na riboti ĩno. Andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na kĩara kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Karai Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩrĩirie kũigua ũritũ na wagagu kumana na mũrukĩ mũru ũrĩa ũkoretwo ũkiuma kuo na namba nene ĩkoretwo hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ona gũtuĩka kĩara gĩkĩ gĩathondeketwo nĩguo gĩteithĩrĩrie mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie kĩgarũrũkĩte na gũtuĩka maithori na makĩria kũrĩ ciana nini ũndũ ũmwe na andũ akũrũ. Wakati mwingine wakati wanachoma takataka ama ile plastiki ama chemicals ambazo zinatoka pande mbalimbali, unasikia hiyo harufu ni mbaya zaidi, hiyo moshi ni mbaya zaidi ambayo inadhuru mpaka afya ya mwanadamu. Ũrũrũ ũyũ ũcũngĩrĩirie arutani kwambĩrĩria gwetha marũa ma gũthama thukuru gũkĩrĩkana nĩ maremetwo gwĩtiria marũrũ maya na gũtirĩ hĩndĩ megweterera kũhinyĩrĩrio nĩ ũndũ mangĩhota gwĩthema kũngĩkinya kĩara gĩkĩ gĩtikũirigwo. Wakati ambapo wamechoma unasikia harufu ni mbaya zaidi na inaingia kwa nyumba, unasikia hata watoto wetu wanapata madhara, tunasikia mpaka vifua imefungana. Kwa hivyo sasa sisi tunaomba serikali ituondolee. Pahali hapa tumesimama ni kama 200 meters away kutoka dump site na unaona tuko katikati sasa ya dump, meaning imeiba already, imechukua maploti ya watu. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 thirikari ya kaunti ya Naikuru ndĩkoretwo ĩkĩramata kĩara gĩkĩ na gĩkinyĩte handũ ha gũtherera na gũkora andũ nginyagia mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte gĩtango kĩnene kũrĩ mũndũ wothe ũrĩ hakuhĩ nakĩo. Tunaweza fanya mashindano ya safari rally dunia mzima inakuja Naivasha, lakini dump site tunashindwa ku-maintain. Walikuja kuangalia ili watupe taka zao hapa, wakasema wamedisqualify hii dump site, wakasema hii hata sio dump site, hawawezi sema ni nini, ni mchezo mtupu. Rĩendekithia rĩa aikari aya nĩ korwo kĩara gĩkĩ no gĩthamio na gĩtwarwo kũraya nao no makorwo makĩehererwo nĩ ũgwati wa mĩrimũ na ningĩ magĩe na rĩera rĩega rĩa kũhuhia gũtarĩ na ihĩngĩca. Mpaka kwa nyumba ukiwa na usafi gani, inzi inakuwa mingi na inaweza tuletea magonjwa. Na Nakuru ishakuwa city juu yenyewe, hii ni Nakuru city yenyewe tu, yani imegrow tu vile ilivyo, lakini tumewekwa tu kama tu bado tuko kwenye county.
Kwa hivyo kama kitu imekuwa city, bado inuliwe tu venye iko. Vijana wako watachapa kazi, watakubali. Gava tu ikuja tu tubonge nao tusikizane, tutengenezewe dumping yetu. Ndeto ĩno nĩ ĩtĩkanĩirio nayo nĩ atongoria mwena ũyũ na mũrũgamĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ Mũrĩithi Kĩogora augĩte thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ kwaga mũgũnda wa gũthamĩria gĩko gĩkĩ, gũkũ akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria. Kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 8 nĩkĩo kĩrĩkanĩte gũkorwo kĩigĩtwo keheri gĩa kũiriga kĩara na gũtheria matũra marĩa magũmĩirwo nĩ gĩko kaunti-inĩ ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Wambui wa Njũgũna atũcokie kahinda kangĩ ga gũikĩria oro rĩngĩ, no mũtambũrũko wa mohoro nĩ ũgũthiĩ na mbere, niĩ na niĩ nyambe njikĩrie getha gĩkombe gĩkĩ kĩ hakuhĩ na niĩ menye nĩkĩĩ kĩho, hũre makundo maigana ũna, tũcoke tũthiĩ na mbere, ndũgathiĩ kũraihu. Unafanya hustle gani hapa mtaani? Mimi ni taxi driver hapa. Oh, kwanza kabisa ulijuaje kuhusu loto? Ile kitu ilituma nicheze loto, ni kuona ile zawadi watu wanapewa. Na mimi nikajiamini, wacha nicheze hata mimi siku moja nitakuja kupewa. Ulianza kucheza loto lini? Nilianza kucheza loto 2016. Mwangi umejishindia 1 million Kenya shillings. Marafiki yangu ama watu wa mwe kujishindia. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre, tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Niĩ njĩtagwo Joseph Jenga Njuguna. Aya mandehete, ũyũ nĩ mũtumia, no nĩ mwana, no nĩ mũrata. Nyũmba ĩno ndagũra ũmũthĩ kwa bei ĩrĩa ya thĩ mũno nĩ ya milioni 6. Na ndĩramĩgũrire na 18,635. Ũrĩa njũĩ, nyũmba ĩno nĩ gũcenjia mũtũrĩre witũ kwa gĩtĩna kĩnene mũno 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 mũno. Maica matigũkorwo me ũrĩa mararĩ hau kabere. Ndũgabuate mũndũ ũrĩa aroiga ati ndũngĩgũra nyũmba kwa haũrũ ati na bei ya thĩ. Ũguo nĩguo ũma, haũrũ nĩ yama, tondũ niĩ nĩndĩragũrire nyũmba ĩyo na bei ya thĩ biũ. Na ũrĩa ũtarageria nake aingĩre thoko-inĩ ĩno ya haũrũ, na maica make no macenjie mũthenya ũmwe ũrĩa makwa macenjirie. Thĩna nĩ ũmwe, kandi ĩno no amenyerete baithikiri, wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Rĩu no acocere. Njogo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ. Anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mo kũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ, nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwake oro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao,
riumirira nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragira rũhe haha. Haiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩthiĩ na mbere na kũnyihia hwaĩ thaa ici ũguo andũ aingĩ nĩguo makoragwo makĩrĩa irio cia hwaĩ-inĩ na niĩ ngĩgũthomera mohoro. Thengio Jimmy wa Dasha kuma kũrĩa Thika wanjĩra atĩ watinda wega na nĩ wamakio nĩ ndeto ĩyo ya Nyandarũa arũme kũrĩ na mbu. Mũndũ ũngĩ wanjĩra hai Gichimu nĩ Sami wa Karura ka Munyaka twĩ hamwe mũno Karura ka Mũrĩmo, nake Sami wa Samtek anjĩra atĩ ũcio cibũ ekwenda aikio ngono na nĩ ũndũ wa kũgiria andĩki a mohoro gũthiĩ kuoya mohoro mwena ũcio wa Nyandarũa, akiuga atĩ ũcio nĩ thĩna mũnene mũno atumia makĩruta wĩra ta ũcio. Haya, thiĩ na mbere kwĩnyandĩkaga maoni maku, no gũkorwo ngĩthoma tondũ nawe mũndũ ũngĩ wanjĩra thamĩre kaunti yao. We Karanja we one ngwĩciria mũtũme mawakiri manyu moke manjiguithie njoke kaunti yanyu. Aya, kuma na Githagathago thukuru-inĩ wa St Paul mwena wa Limuru, na one thutha wa amwe arĩa maikĩtie mahoya mao ma kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩa Kĩamba kũhingĩrĩrio nja na kũrĩa megũthiĩte gũthomithio, ona thengia wao gũkorwo nĩ mathũrimĩtwo makahĩtũka na makamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmoria moke mathomo-inĩ macio ũmũthĩ. Maugĩte rĩu maramũkĩrĩte ndũmĩrĩri cia kũmoria maroke kwambĩrĩria mathomo megiĩ gĩthurano, ĩndĩ amwe ao mekora mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ makorire hingĩrĩirwo nĩ makĩenda kũmenya gĩtũmi kĩrĩa kĩa maũndũ macio gũthiĩ na mbere. Wanjikũ akoragwo mwandĩki witũ kuma kũrĩa Kiambu, nĩ akorirwo akĩharĩria riboti ĩno. Nĩ Githagathago kĩrĩa kĩyumĩririe mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩ amwe arĩa maikĩtie mahoya ma kũruta wĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini Kĩamba mekorire mahingĩrĩirio nja mathaa-inĩ ma kĩroko na thengia wao gũkorwo mekinyĩtie mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Makĩaranĩria na andĩki a mohoro maugĩte thutha wao gũikara metereire kwa mathaa matanyihĩire matatũ macokerio anja ya ciũria iria mauma nacio, mũthia nĩ kũhamũrithio mahamũrithirio nĩ maabitha a borithi. Ũyũ interview rĩ tũtiramamenya na rĩrĩ okauga atĩ ena list itarĩ doctored, list ĩho ena we mwenyewe ĩrĩa ĩtarĩ na nini yake. Twamwĩra atũrehere list ĩyo rĩ na twamwĩria tondũ political parties nĩ cikoragwo na list ya andũ arĩa marahotire interview na arĩa maroirwo meke atĩa makuba participate marũgamĩrĩre gĩthurano. Twamwĩria kana list ĩrĩa ina political parties nĩyo enayo rĩ arega gũtwarĩria auma na atũinga. Maugĩte ũnĩ ona thengia wao gũkorwo mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri kuma ABC ya kũmoria mekinye thukuru-inĩ wa St Paul mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe nĩguo mambĩrĩrie mathomo mao, ĩndĩ makora maũndũ nĩ mũgarũ na ũrĩa megũtanyĩte. Watu wa Mogoga walikuja na wakaingia wakatuacha Kiamba. Kiamba ndio iko na issue. Kiamba ndio iko na corruption. This election is not fair. Haitakuwa fair. Wameingisha watu wetu. Many people are in the classes and they did not go to that interview. Nimefanya hizi kazi za election. Now this is the first time nimeona kitu imefanyika. Hata mkimete na 20 minutes. Mnaendanga mnateteshwa, wanaangalia kwa system, wakiwaona mnaambia muende class. Amwe yao makiuga merirwo mathenya mao nĩ moirwo nĩ andũ angĩ, rĩu makĩũria mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya IEBC Wafula Chebukati hamwe na honge iria ciagĩrĩire kũingĩrĩra ndeto ĩno na meke ũthuthuria wa kĩrĩa kĩngĩ. Officials IEBC makirega kũhe arĩa maretĩtwo interview na makahĩtũka kanya ga gwĩka training. Nĩ twamaka mũno tũkire list yoywo na andũ mambia gwĩtwo ũmwe kuma gate-inĩ, arĩa tuma nao harĩa gate-inĩ mambia gwĩtwo ũmwe kwa ũmwe. Ithuĩ tũroria atĩrĩrĩ, Chebukati nĩoĩ andũ ake a Kĩamba matirafollow processes. Chebukati harĩa ũrĩ ũmenya andũ aku a Kĩamba constituency matirahũthĩra process iria mũigĩirwo nĩ watho. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩno gĩcigo mbunge gĩa Kĩamba Peter Muigai akiuga imwe cia ndũmĩrĩri iria amwe aya mauma nacio ti ciama, ĩndĩ agĩtĩkĩra kũrĩ na amwe yao mathenya mao maihũririo nĩ andũ angĩ. Kwĩna andũ amwe mokire, amwe nĩ macereirwo, angĩ mena message citarĩ cia kuma IEBC,
Angĩ makaforwarderwo message nĩ mũndũ ũrĩa hihi ũretĩtwo. Rĩu twathiĩ kũ-verify tukona andũ acio tithio tũrametĩte. Angĩ ona mati apply te wĩra. Megũkĩtio kũbahatisha kana nĩ mekuona wĩra. Messages nĩ marora, no marora cia andũ 10 na macoka merwo o matikũheo wĩra nĩ ũndũ wa itũmi itoĩkaine. Nĩ metĩkĩra nĩo maratũmĩte messages, namba nĩ twamonia nĩ yao nĩ metĩkĩra, no thengia wa ũhoro ũcio arũ nĩ ora atutiga haha tu stranded. Riu kiuria gikiyumiria uria mathenya mamwe yao maihuririo o kiroko kia umuthi ona thengia wao gukorwo mekinyitie mathaini maria magirire na ni mitaratara iriku ihuthirirwo kuihuria mathenya mau. Mimi jina yangu ilionekana, nilifanya interview na nimeitwa, nikaambiwa nimereplacewa. I just want to know, within 20 minutes tulitwa 7 to 7:20, ulitoa wapi mtu akuni replace? Yes. That is what I want. Yes. I came here at 7:20, I was at the gate. Nimereplacewa with 20 minutes. Mimi mtu nilifanya interview na nikamaliza. Unakuja unaniambia umenireplace within 20 minutes. That is not fair at all. Ona kuhana ro gwaria metekiririo kuingira ni mambiriirie mathomo mao mehaririire-ini ma githurano kiumia giukite tariki 15 mweri-ini uyu. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko. Tugitigana na icio tumurike riboti ingi tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Wira wa makanika hoyagwo ari wira tu wa arume, no uguo tiguo airitu aingi makoragwo makiingirira wira uyu na magakorwo magitiria moritu maria makoragwo hohoro undu umwe na kwihaka giko. Mwena wa Kirogoya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga, Edith Mwai ni muiritu ore no ukuru wa miaka 25, nyina wa kana kamwe na ni muruti wira wa guthondeka ngari, koguo we ni makanika. Ari thiini wa wira wake ndungimuthutukania na arume aria marutithanagia hamwe wira nake mamuganaga ni undu wa uria we koretwo akiruta wira wake na njira njega. Wairaine wake arie ni amucereire ari wira-ini gwake na hariria riboti ino. Ceceni ino ya guthondekera ngari mwena wa Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga niho turacemania na Edith Mwai ari wira-ini wake na haha niho arutaga uboco wake wa muthenya. Edith Mwai ni muiritu wa ukuru wa miaka 25 na ni nyina wa kana kamwe, no gukorwo ari muiritu gutigiritie we gukorwo agikinyaniria kiroto giake gia gutuika makanika. Wira ni wira, bora upate chenye unataka. No, tutige kuga ati wira ino wa mwanake no wa muiritu. Wira kweci gutire wira wakire wa kuga ni mwanake kana muiritu. Thutha wake gutiria kirathi gia form 4 mwaka-ini wa 2015, Edith athire thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kaitheri niguo guthomera umakanika. Kuma ndiromo nini ndendete gutura tukari na ku-associate na maundu mangi ma boys maria urona makiruta. Haha wira-ini ndungimuthutukania na arume aya aria marutithanagia wira. Edith akiuga ndonaga ngurani. Ingiranetie na otaka tuika tanake tondu ona tukiuma guo ona ndungi expect uge hena muiritu ona ungi ukoretwo ikarite thi ndungiuga hari na muiritu ona umwe. Kiria kirehete Edith haha ni wendo wake wira-ini uyu undu umwe na kwirutira niguo akorwo akirugamia family yake, amu ndangienda guthia kihoyaga kana gwitia mundu mbeca niguo agura irio gwake. Gwi customer angioka auge ali ndingihota guturĩrwo nĩ mũirĩtu. I remember ndaingĩra o wĩra ũguo kwĩ manokire ero neke ũrĩa ndĩmũturĩre akiuga arĩ yabindire mũndũ ũcio athiĩ tondũ nda expectete mũirĩtu no arute wĩra ta ũyũ. Kũringana na aria marutithanagia wĩra na Edith ni matũgĩrĩtie wĩra wake makiuga ũrutaga na ũcamba na erutĩire ategwĩtigĩra kana nĩ mũirĩtu. Tũmuoyaga kĩwĩra tondu turutithanagia wira nake, ti kumuoya ati ni muiritu kana ni kii. Ubete gitio na ngoria iritu anini na ti muiritu ni muciari ena mwana njuka njuritie njini ekuo ngerwo ekuo kana ndari kuo no mwetere ni eguka ngakimwetera na goka na karutira wira na wira ukangenia.
no ũngĩcemania nake mũthenya ũrĩa atarĩ wĩra ndũngĩmũkũrana, no arauga mahinda ma kwĩgemia ndonaga amu mbeca itionekaga ũthaka-inĩ. Acio magwĩthondeka ndingĩona tondũ ndihota ndĩona chance tondũ bado ndĩro busy, no nona njara ciakwa ũrĩa ihana, ndĩmwe chemical, ndĩmwe kĩruki, ti njuĩrĩ ndĩnayo tondũ ndihota kuoĩka maũndũ acio erĩ at once. Wĩra wa makanika nĩ ũmwe wa mawĩra marĩa moyagwo tarĩ mawĩra ma gĩko, no ĩndĩ gĩko-inĩ gĩkĩ nĩho Edith Mwai akoretwo akĩruta mũtu wake na kwĩrutĩra, na wendi wake harĩ wĩra ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kũmũrũgamia handũ-inĩ ha Kameme TV Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Inaina wa Kĩarie. Riboti njega hau ya mũriũ wa Kĩarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ndĩrenda tũikĩrie no tũtanaikĩria nyambe nguthũke haha Facebook nyone ũrĩa ũranjĩra. Simon wa ndagĩka twĩ hamwe sana kũu Kamae Gathwariga, ũkanjĩra ũrerorera Kameme ga TV. Kĩrĩka wa Mambo ũranjĩra Homeland nĩ kwega. Kennedy Mwangi kauga atumia makĩenja irima mwanake arĩkũ mathĩna manene mũno. Haya, Kamau DK wa Kaimbaga Massive kauga nĩ mũrerorera Kameme ga TV, na mũirũrĩ wa Steve wa Maragwa ũkanjĩra wĩ thĩiniĩ mũno wa Kameme TV. Riboti ĩyo ya kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ ĩkĩmenereirio mũno nĩ na njĩra nene nĩ ũndũ wa ũnyui ũcio wa njohi, na mũno makĩria cibũ gũthiĩ kũgiria andĩki aitũ a mohoro kuoya mohoro mau atĩ nĩgetha matigathũkĩrio rĩtwa. Itikaba nine njohi nĩgetha rĩtwa rĩkorwo rĩ rĩega kana atĩa. Twambe tũikĩrie oro rĩngĩ hanini, tũgũcokereria ndagĩka citarĩ kũnene nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro.